thina mutheri thina Ridongaya garole roda dena muderi rebaya munene dena muderi dena vamos solo TBT ocio etagwo mundu ugwitwo dereva ya munene irerwo ati ni thina mutheri CDM Kirato ocio athomagira kure Nyandarua High School. Nego tukire mami witu nego tukire jetereire tonga jayamba goria keri umare thina mutheri dereva ya munene thina mutheri thina inge gutuka mami witu inge gutuka ngore digarakana nyashai ocio ni undu munene thina mutheri dereva ya munene ticio thina mutheri thina mutheri thina. Thank you so much TBT ati dereva ya munene na ticio the tondu dereva ya Bishop JJ ndiragitukiririrwo na wanyita ndanyita iragitukirwo githiko onda wegore ndani hinya no yugire ati ndirenda thie kesha ona ngitukirwo ya priesthood ona ngitukirwo mena bishop ri no hamwe kwambia kanitha barabara-ini taruwe no kore ndagitari bishop akihunjio no tuko wage gumuthikiriria you know ugwakia matamo murikire koguo CDM no wehota kwedit TBT ugeti ciothe niki wakere CDM ni ekwenda amenye undu umwe ndire gukorwo ndereva ya mutha ni ekwenda aririkane undu umwe baby top hindi yo yao gutiari nginya thimu thaici niguo riu kwona thina muingi to ni urerwo wi ndereva ukerwo atiriri ndereva taiga ngari yo kando na wambe ucuke he thimu ndiraria nayo ya munene no ne matwikire rekoda ndeba ciratwara mohoro ni iratwika ma FBI TBT gwa kameme ciendete wega thaa 5 na ndagika 20 ni ngatho tugagucokeria ngatho na nie njitagwo baby top ngetwo General Gakoge kana mugaka CDM ni atutwara wega ni aramenya ni TBT yes na muthenya wa TBT ni tukoragwo na Njorua ya kothi ingira kuria live one Njorua iitu is
live in studio. Oh yeah. Tukiraha biru igiri. Na gote no na no itutunye wira. Ena macambeki nginya gutokera ithu tuturaga guku. Ori mundu agi ukwimenyererwo muno. Ona kaba muhorie microphone mumwire atiriri. Greatest of all times. Thitima ni ciora. Ona agutunye wira ihenya. Na turakorwo twina gote muthenya umuthi. Ndagitari. Yes. Bishofu. Yes. Nyandarua 1. Yes. Na ne goat. Yes. JJ Gitahi. Where? Ako in the house. Tugokorwo twi live on Facebook. Part 2. Yes. Ikara utobe tukuheshia mutu. Umuthi tutingerie muno tondu turenda na ri korwo ni gugikinya 3/4. Tondu ndona na tumira tha 8. Ndirona tukirikia. Na riu tondu tutingiuga he kundu ararugano riu nikio tungienda ta ambere mandathi. Ona kiugo kiuma atiriri. Ona ndagatutie, wendaga gutie top. Ona ni ndakandie. Ni atie maguta mari itiriirio. Tutingerera. Tiro erega kwari. Kothi etoragwo na thibindi ya kahora. Very good. Na turi hau ni getha tucokererie na njorua ya kothi. No wega gutiga twagubanga na gasnack ga thambutha. Tugubanga na snack ya kindu gitagwo mutu wa ngima. Yes. Tugubanga na snack ya kindu gitagwo kangumu. Tugubanga na kaundu getagwo cavaci. Ona korwo kuria kienyo. Yes. Tugubanga uguo na kindu gigwitwo mutu wa raha premium. Oh yeah. Na mutu wa raha premium no woka na gikiro kiega tondu no turi snack uguo na bishofu. Oh yes. Kana ne ngima. Kana ni mutu wa ngano. Ukagura mutu wa raha premium. Na raha premium makire na raha premium home baking wheat flour. Oni mutu wa ngano kuruga tucavaci twega wema makibanda. Wewe na kioski gya kuruga. Wewe na mukawa. Wewe na cafe. Ona gwaku mucie. Please hothera mutu wa raha premium. Thogora ni muvacirire. Wekuo Kenya na thogora mwega dukaini o yothe hakuhi nawe. Mabatha. Githumo. Githi. Taro wingira haria anyingira hetagwo Naivas. Yes. Ona wiri wa Naivas angikorwo atare na mutu wa raha no kuhinga duka. Niguo. To no kuhura muthuri etagwo Mr. Kimani. The founder. Tondu uria mutu ucio rathi. Yes. Kana kada etagwo Charles. Ono ngigira self kana Peter. Acio ni mangoma kuria Naivas. Yes. You know? Yes. Tukamuria terere Kimani brother. Na Grace. Aterere niki mutu Charles Peter niki mutare na raha. Kai mutendete ya Kenya. Supermarket ino ni ya Somalia. Kwa na ndora mathia makoria atiriri. Ni andia gutarika ni kira kirendio gutari. Mutu ni wa raha premium home baking flour. Yes. Na oyo ni ndakora ni fortified multi-purpose baking flour. Niko gutuga. Niguo. Yorete mutu oyo. Gukena ni. Tumaraha. Ujire muratwaranire ate karugendo kau ka kuria mutu wa raha. Gutuma. Urarugire ki kuri 20014. David ni akuhe winners guhe bero ngima ya mutushi. Netugire twakiheo check-ups. Fiu mwiri ituri. Kuri St. Bridget Hospital ndakora ni thibitari wa level 5. Yes. Radiology, maternity, dialysis, outpatient, inpatient, ambulance, laboratory, pharmacy, physio, chemotherapy, nutrition and wellness specialist, surgical na theater na maundu matiganite, HDU, ICU, NICU, newborn intensive care unit. Yes. Niki abu. Ora 0785 155 550. Family Bank Marakwera wanatujenga. Familia ni kujengana. Familia ni kujengana. Kabisa. Na sio kuanikana. Familia ni kupendana. Sio kuaibishana. Sio kuaibishana. Na leo Family Bank magagwaka muno na gobo. Yes. Magagwaka muno na fegi guoko-ini gwaku. Yes. Gucemania na onjoria ngurani. Niguo. Na ndirenda uhure 0703 095 445 0703 095 445. Hau akiri hega. Tugabirwo thimu ni gwikira. Ni agige kana ndigatha wahurirwo thimu mundu ucio akona ni wi mundu ureciria. Tuma demo X kuri 23175. Demo X. X kuri 23 X mas. Ex girlfriend. Ex girlfriend. Yeah. Ex boyfriend. Yeah. X. Utuma kuri 23 175. Sawa sawa. Njorua ya kothi guku. Yetereirwo tariri. Uri arimi metagirira mbura hindi ya mahayanda. Kaundu gakungenagia tondu njorua yari uki umuthiri. Irete iyo ri njuru. Iyo atotwara 2 years.
Niguo. Njorua umuthi. No na rogijete ya maguta tutinarikia rugendo ruru. Thank you so much. Goko ne gwa kameme kayo ka muingi thaa 5 na ndagika 25 part 2. Wow. We give all the glory to God. We are humble. Gutuikaga hindi othe part 2 niyo isha mato niyo summary. Ne gaturu kohoro. Gaturu. Kohoro. Muthenya wa muthi. Just in case you missed. Yes. Igira YouTube. Niguo. Igira Kameme FM official fan page. Niguo. Igira page ya Ndagĩtarĩ Bishofu. And follow. And share. Ora tondu atawira tutigacia. Omothe ne tugucia. Niguo. Ucie Ndagĩtarĩ Bishofu. Yes. Wa gwitũ Nyandarua. County 019. Ni 18 itone 19. Tukirikireria rugendo roa Ndagĩtarĩ Bishofu JJ. This goat is loved. Great test of all times. Wonderful. Amegojewa na Pastor Sir James. Amegojewa na wakubwa kama akibishopu wa Ng'ombe. Yes. Pastor Pius Moiro. Yes. Kathikiuna. Yes. Imagine tungateri ure mendanite. Evangelist wa Gojiri. Yes. Teresia Wairimo. Tondu no nimenda. Wow. Nimenda mamenye atiri. Mundu tutwaranaga nake ri. Yes. Tondu ona Jesu no wakinyira andu akiuria. Mundu no. Andu aya thia nao ri. Akimoria muigua ngirwo ndiu. Na ithe turoiga atiriri. Reke turie JJ. Turada kumuria. Riu thina wa andu acio othe marathikiriria. Maratwira kaithuĩ tugoka ri. Nĩtũme tũrĩkie cia JJ Bishop witũ. Mere ona ndagĩtarĩ ri. Ndakorire ukiuga nĩ aroka. Ingĩandĩkwo gũkũ. Can you imagine? January. Ugoko kanjira tamakathie mathiko na ikuru. Ngakiurio na Sir James ni kure mwaremetwo guthikana atumwo. Na nĩ aratirwo apostle. Sir James ni tuthi uthikane. I love that. Ndagĩtarĩ. Yes. Baba witũ. Yes. Bishop witũ. Akiruba. You look very great. Thank you. Ona matonyo macio na tondu twiragwo mothi ndureyagwo. Ai moya mona cirio mothi wende uthimire matonyo You look very nice. Na Stacy akombeteria microphone hanini. Ni uguo. Wende mumemere Stacy huruka. Ni. Na ndirakuona wega ni ndirakenda gucuthiria tondu riu kamera yaku ndirenda iguthime uguo turarumirwo ati turakuoya kihara riu macambiki aku mangai ni andu arumani na mararumanira Bishop na Bishop ndarararamika riu ni ndirakuona wega riu nongeroya kihara riu ni ndirakuona wega good muthaka mami wanyu ni ndonire mami wanyu no. You look very great. Thank and you. Good to see you. Good to see you. Good morning, praise the Lord. Amen. Good to see you again. Manwe wate akana gaka. Ona ndiragikunya. Reke ngwire. Ona ni ndiramenya nikio iguaga ngwitaga. Natimete. Nyandaro finest. Natimete. And see. Mami ne moikamba ne njigagirwo kiundu kiu giatumithaiga. Maombi. Yes. Si uchawi. No riu ona ugitugeithagia. Na ndire ndaiga Njorua ria ndirarehe. Ngutire gukaga umuthi ri. Etagwo former President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mwigwire yetha. Ajira atire ndia goka 2026. Awira ete ya maguta brother. Mudurisho murata wakwa. Can you imagine that is how special you are? Na murata wakwa. Yes. Na tona kedana mpisha apite ri. Akupishe. Na yeye anipishe. Akupishe tuheshimiane. Nero. Nebodo gedana totishe. Aiganere uguo. Aiganere. Dana mpisha. Nana disha. I love that. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ana hahura. Yes. Riu nani no ndikimuhahura at least. Ndareteki. Koza roga gwakwa. Ndabona ati wakure kwa Kameme. Kwa muingi maraiga JJ matirakonda tha ici. Mwire ndina tabarira njero ya uria JJ. Uria JJ. Okay kou. Geithia muthikiriria waku. Ngugeithia muthikiriria wa Kameme. Yes. Na otorenda ugire muthenya wa Thursday, I'm very thankful. Yes. Ni andu acio twarutanitie nao miaka ya tene ali 2000 mashabiki makameme na ona riria ndarutire wira Kameme hinda ria miaka ena maikarire na ithui. Yes. Na ona dauma no mendete Kameme na magethamania nawe na macoka nani
Agacoka nae. By the way, rurire rwitũ no ndĩrogathe mũno. Yes. Nĩ Gĩkũyũ twĩ maũndũ maingĩ. Tondũ twĩ rũhuho nĩ tũrumaga na kanua, nĩ tũgekaga, na twenda nĩ twenda, na nĩ tũrathimaga. Nĩguo. Na no njuge andũ aitũ nĩ matwaranĩte na ihinda inene mũno. Amen. Na mũthoni ngwĩre njamba ti gũciarwo iciaragwo. Mangai. Njamba nĩ gũthondekwo. You create your heroes. They are created. Kũmaugĩra ngemi. Toguo mauga mũkĩaria ũhoro wa family banquet, familia ni kujengana, sio kuanikana. Ni kujengana. Ni kujengana. Na sasa ndio hiyo. Yes. So rĩu kiugo mashabiki makono ndemete ne wa permanent wangu. Yes. Wa permanent, wa poa. Wa poa. Verified. Yes. Mkorino. Mu verified. Mkorino na sio karango. So yes. Nawe ngucokerie ngatho. You know ne ngũtĩĩte mũno. Jesus. For one, we gwĩtaga Nyandarua finest. Oh yes, Dad. Because you keep our star. Nyandarua I must go. Muthe no nginya uge must stay. Muthoni must stay. Ne mbeca ciitĩtwo. Ne mbeca ciitĩtwo na wachiro wacege. Sabina na Kĩgomo. I know. Mandwarire handũ ha gũkũthĩka. Magĩkũhaka. Kĩnjikio. Ni ndĩ treasure wa mũthuri ũyũ. Want to hold ya me. No rĩu ndakinya kũmwĩtia mena mũigai makanuma. Aigaga treasure must go. Mũthoga. Na wamũmenya. Rĩu no rĩu ndamagarũrũkire. Na makĩona ndacoka mwena ũyũ. Yes. Na nĩ wega. Rĩu maraire homeland. Magĩcora. Makĩgeria gũcerehekea nginya igwa na horeba kwarema. Rĩu we thank God. Thank you so much. I'm honored. Muthoni must stay. Thank you. Rĩu rĩ. Yes. Nĩ wega wĩre andũ mũrata wakwa. Thank you, mũrata wakwa. Na nĩ ũkaga gwakwa. Na nĩ njukaga gwakwa. Na ndĩ mũrata wa mũtumia waku. Mũrata wa mũtumia wakwa. Tondũ andũ a TikTok nĩ makwanja kwandĩka. Andũ acio nginya nĩ aramwĩrire you look very handsome. Ndĩ mũrata wa nyina wa kĩmwana gĩake kĩrĩa gĩkũrĩa UK. Ndĩ mũrata wa kĩmwana kĩu. Wana kĩgweta. Yes. Ũkĩnjĩra mathi ũhoro wa mũbira. Nĩ tiga nĩ pauzi tarahota kũrũria wega tondũ wĩ wa naita bori. Rĩu niĩ ndĩ mũrata wa mũciĩ ũyũ. Na ndĩ mũrata wa mami wanyu na ndĩ wa kwanyu. That is true. Good to see from you. Home. Yes. Kũrĩ mũrata wa mũciĩ wakwa wa ciana ciakwa. Yes. I really thank you. Yes. Mũgaka nĩ mũndũ wa tene wĩra-inĩ ũyũ. Oh yes. Tũkĩmenyanire nake twĩri parori. Yes. Kazila haso. Yes. Na Ngai nĩandeithĩtie in history. Yes. I was a producer kwa nginya VTB. Wow. Wow. Yeah. Ndiye Kinyuka Quarter. Mzee Ojwang. Yes. Mwala. Ole Matope. Yes. Na Ole Matope nĩ ngoni. Nduga nĩ gakũrũ. Nĩigithagia jinsi ndarũku. Nĩ na mbica. Agetu aterikari karĩa gathaia. He's not the 4 years. Acio nĩ agu. Nĩ ancestor. Ngoni nĩ agu. I love that. So I was their producer one time. Yes. Thĩinĩ wa rũgendo rwakwa. Ngai nĩandeithĩtie gũkorwo njĩkĩte maũndũ maingĩ. Yes. Rĩu rĩ twatigĩrĩire ha. Twatigĩrĩire nĩ woka na nĩ ũgũka no gĩtũhe rũgano rwega na rũrathikĩrĩrio na rũratrend no eka ũndũ ngũkwĩra nĩ ndingĩenda atĩ aregĩrĩrio na kũu na wĩ wagu to no wĩ mũrata wakwa he kũndũ ũrarũgarũga ũguo tũhiũhe ona part 3 angĩkorwo nĩ twarũgamia Uhuru Mũigai wa Kenya atarĩ no tũgĩetereire nĩ Njorua ĩngĩ ĩrĩkũ rĩu nĩwe ũtũhe rũgano rwaku na rũgano rũu nĩ rũcenjetie andũ mundu rakuona na thata ĩyo munene Ngai ĩyo ya thahabu akarigwo atĩ we nĩ wona macerebu makĩina atĩ ũkamaka atĩ nĩ ũrenda kũmakuhĩrĩria tondũ Ngai nĩ oyaga na nĩ akũmaa thĩna so nĩkĩo tũkorwo na Njorua ya kothi ĩkomĩrĩria no rũgano rũrũ rwaku rĩ rũhiana soap opera ruhiana rĩu tũtheke tũrĩre na hora na we ndũramaka geciria nĩ ũndũ wa maguta maku we thank God twatigĩrĩire rĩu rĩ nĩ wathiĩ kũrĩa Mũrang'a hau nĩho harĩ top wakora brother yaku nĩ agire katha kera kabũ nĩ twana tuothe tũnini twana tuothe ũrĩa ũronaga aku rĩrĩa ũrĩheo ũrore immediately ũrĩaga kwa ndwara kayera nĩguo wagĩ ũguo ũrore kamena gũciara katha kangĩ wona woyo nĩ mũtumia wĩ kũu watwĩka nĩ wa mũciĩ ũcio wanjĩrĩria kũhunjia tuoka twakinya rĩu woka wathiĩ na gũkũ wathire rĩ waigua nĩ wamenana nĩ wahinga nĩ thĩna ndamena ũhoro ũcio na wamena Ngai na wanyua hau nĩ ngwenda barabara-inĩ wono wĩna mũcuba kwanza wangenirie mũno ateragwo nĩ mũndũ atĩrĩ Eliva Road mwathani agocoka kuga funda marĩtwa marĩa mothe ũngĩtana
Naona muone koma gweta era ine na nigiru de bishop but I was ndari muhege muno ne Ngai na gushira ne hoto atigire ni gutindiko na no amenya na niyo nende wa Bible ino yakwa mako amen ando maratindiko makeyuraga makoraga atumia makaga fata wa value wa life turende gucokia ndocio tumeria atiriri Ngai ni oyaga mundu yes kire kiega ri ndukeyurage ukorage mundu kiria wagiro ni gwika ni guthi silent I always tiga hidio that is a trained counseling psychologist na nijiraga mundu it's good to be silent hindi ya gwikwega kena hindi ya kwaritu haweshiri kira weshirie kwa kuoma koma just go to bed and be silent shoga ndukarume Ngai tiga kubihave tagatonye kuoma urenda guko kwarahuka koma because during that time of dryness itago ni Reverend Sir James wakati wa ukiwa hindi ya kunyihirwo na kwagia na kwarirwo na stress koma avoid talking. So you may make a statement that you not be able to withdraw. I love that. You may make a decision. Tugaga tiri tukithomithia counseling. When you are so happy, don't keep a promise. When you are so angry, don't light a letter. Very good. Riu tukinyitana nawe twendane gukuheireko, especially you ladies. During the emotions she love, intuitiveness, wiragirwo ginya meri. Na ginya kwa mundu ucio gutire. Na gutire roi. Finally wage mwana agakorehera kameri kanini kamwana gatoi riu wotie meri ukero meri ne ndarehi wadirikania ithaa Adrian ndaigua ndamo ino ajirete nda kaikia ndo ndikumwita ya maguru manari ngatuthi kiugo-ini more than sawa more than sawa nirie muno mundu ucio you are in love andari mwana you are in love na wathikiriirie na ndari mwana acha yena kuwa kwa kansura kono menya gukurira date ndiateragia ndwari mwana wari kiana kiuge by the way tafarire no tureka ya urie JJ ri we want to cover such issues by the way yashi no kinya you host me now odosho wambiriirie ni ndu wakiurie ndoririo no more between sponsor na sponsored tondu riu nie korone ni gitonga kirendera go sponsor ri twakiuragwo no ndenda ugwe na Mercedes ndo akembe gukindema umuthi tungikihurwo tana tuone thina kana tuki accident ri nie nguthie funeral na we guthukio karaka hare hanyu gikuyu ka plan so ni tuorano kina ngofu tungika accident sponsor guthukagio nga kakani muhiki nagetha kinya ndakamenywo ni mukari akaguthorwo na kwa burodi na gwitone kwa ngothi so we want the discussion no nigetha to save time ya iitu mundu wa mohoro atanoka gututangari ni agututanga sasa ni anake aya nini anga ni ndani data uthomere akorinitho that's chapter number 12 verse number 25 yeah how did that abiririe Ben Gitahi ni arakugeithia Bishop Jane ni aranjira kugeithia muno wa kuria kayore the Korintho 12 na neno second Korintho 12 we second kana we first the second Korintho abiririe how 25 how hamakerangi ha hena kaburu gaka hali igoro piu 11 that's 11 not 12 11 all right wow na ni gustama ndugistama muthomi wa mohoro ni ndwikite o kirimoi are you in second or first second 11 verse 25 okay verse 25 danahurwo ona tuguthie kahora ndukamake ni gustama danahurwo na thaju gatatu ta imagine tire mwe gatatu kuhurwo na ngihurwo na mahiga rimwe na ngihurwo na eriku ni muto iria-ini ne kairi marikavu iria-ini ni kundu gwitagwa ngwaci na nyathuna naku danahurwo na thaju gatatu danahurwo na mahiga rimwe marikavu iria-ini marikavu yeha marikavu iria-ini cia ndwaraga iria cia ndwaraga cia neha ciehere gatatu cieheire iria-ini gatatu ni kwihana ki shipwreck ndiko capsize ati ni maita matatu meri cia mukuaga citobokereire na he hindi ndararire iria-ini kwi hindi ndararire iria-ini na ngiroka gutinda okuo ikaikuruka riu ucio ni nie
Ndanathie ngendo nyingi ni thiete nginya America nginya India na ne kaingi ndanona ugwati na tire mwe ndanona ugwati nginya wa ndege kareka kumbuka twi thiini ngiringa njui ndanaringa njui cia na ugwati na utunyani na ndanagia no gwati utunyani na ugwati wa andu ona kuhurwo ni mikora ruriri rwito ona ruriri ruru rwana nyamba ruru na ugwati wa andu aria matari Ayahudi dana shamani na andu matari itu na andu aitu dana fixwo ni kanitha ni aria ndirahunjiria dana setwo ni mundu karuga makanitho githi na mbere akauga ni muritu ta imagine ate andu aitu thi na mbere na uigue angi meho bado na gakiona ugwati matura-ini na ngona ugwati icagi-ini ona weru-ini ona iria-ini na ningi ugwati wa andu aria mahenagia ati ni ario ithe itu Ngai fake brothers and sisters fake ona riu me mitambo-ini metereire anything magitinia nigetha matware uhoro ucio wa maheni tugarurwo kuringana na tukwaragia nigetha macie nginya na embassies macie nginya na embassy ugite kuhindwari cia karaiku nigetha imwe visa na ndanatura ndutaga mawira mamenoga na ngithiginaga ikure wathiginaga kwa muhindi ona riu no thiginaga na mugaka ni onaga ti atene tene na ngariraga kaingi nginya ugatwika hardened na ngarariraga ta imagine na ndiiguite na ndiiguite niguo kaingi ngararaga kaingi ndiiguite ngararagira kaingi ndiiguite na ni uramenya ni kurarira nginye hau ni ikoriko hanini haya no ndirenda gustama tondu tomba kuhe script tugathoma you are doing good ningi ngahuta na nganyota na ngatinda kaingi itekuria niguo that is my life riu na hinga hau ikatuhingire hau baba tuhingire hau nginya ni andu anyu maita ndirakurire ndanahoera mai ngamahe uria tuhoyagira giathi ukarathima ndibei iyo na ni mai Ngai na Ngai na ate wanyua uhune ndukaigue kuhuta na gugakia na ugatinda koguo mundu ungikinya hau ndakinyite tondu nie ndakinyire ho ngitara maya mothe ne mathinikanie maigana thinikanitio kanitha-ini maita maigana bitiritwo ni members no kerwo ati ne wakisi bebe haha mwena ona tiga uguo ni ona ni niiri ni bebe top itangigithura ona riu ya straight ukire mundu muthaka yes no gathinikanio no kaiga toru ukauga ni wago baby top lirikana ni bishop wigo wa mwira ugu ginya bama auga ona ta kungithii uguo ndajira kwa primordial cia psychology negatha ndimuone agerete ku tondu kwa mundu tu ukagira miario-ini acoka mwarikia kura no guiga riu nikio ndamba kumustudy riu ndira apply theories iria cianandikwo na psychologist atene na twakinya atiriri ni watigana na Ngai ni ndatigana nake na ni ndaigua that now this is too much I can't handle anymore. Now the best thing nigetha undu uyu ndi utige no njagire in communication na Ngai na njira njega no kumukirira I disappear from his face no mumenane na tumenane na undu uria mwega tini wa mbere ona tha ici turaria kuria hunjia me hau kuria ini me hau wake up we hau and you feel you cannot handle you can't handle anymore na ti thua mbere my God ona ku backslide ti thua mbere na nie ngikitua matua ngithie tarici ngirega guthi na meriani neve ngingira ya tarici na ndaingira tarici ni twathinanirie na Ngai tugithinani hinda inene na kuri kwi maundu mangite gukuhenite grite no ni ukuhuteria my dear asa huteria kuri andu makometereira haha ni hega nigetha riri tumenye mundu ni akinyaga muico because you didn't get to suicide nike turaraniria mundu ucio ukugurite kamukwa ndakwita tondu ni akugathiriri tamaka bishop ma Ngai ona ni aguire ani kwĩuraga ikarĩkĩ gũbutwo nĩ kuga atĩa maũndũ mamwe makinya rĩ tũrĩcenjanagia mbĩogo kamwe na ũyũ
tondu ndimwe memerekia ngoka hau na ninga kuhoji tuguikara tukiotanita no jirani wago wekire atia ugoka mwena uyu riu mehia tungi riu hau no ugoka mwena uyu nduke mwena ucio tondu ndimwe memerekia season kuhoji hau riu ri no ne ndario no watwikire mukora muru muno ya ni ndacerire andu matariega no he undu mwa wa bata muno nginya meito they were my friends. Yes. Na ta imagine and one thing ni ndamenyire the ya nduma na njira nene muno. Yes. But de ku ri de meri ne ataricici ri ni kugiega kihuhukano Iyo ni meri ya kirafu, iyo ni meri ya hiki, iyo ni meri ya magangster. Ona hiki tigana o muno. My life. Aya. We praise the Lord. Ada hafata muno ndenda ukuhe. Nikio ndirerera. Ndiramenya nikio rora. Ndwere wewe baba itu ndigenda. He mutumia witagwo Julia Ruse. Julia Ruse ni omwe ne mutigaire. Yes, aguruke horo. Wa tene. Mutumia ucio Ngai aromuturia kihuruko-ini kiu na tugacemania. To ni kuri iriukiro. Iriukiro. Muini utathikiririe mutumia ucio ri wa hindi itu ri ni choice yake. Aundu ta Wadaro, Simon Ben, amwe aitu twi hau ni undu wa kirira na gwitigira mutumia ucio. Twamwitaga mam. She was our mother. Yes. Ni anyendete muno but na ari muthikiriri wa mahujio makwa. Yes. Na ndiamenyaga. Yes. Tondu hari handu hamwe ngwenda gugucokia thutha. Hanini na ni defeat nene muno. Nesa baba gutiro ndo turegete. Hindi mweri. Uini uria ndakwirite ndaina ri. Ndwandeithirie muno tondu twakoragwo moko-ini mama producer. Yes. Na ni ndirenda kugira kindu giakwa wakoragwo moko-ini makigia ona hendo tikigia wika producer mari ngi kwari wa maitu kwari mwaki kwari kamau kwari andu ingi muno matunda Kasangas Kimani wa Thomas Musai Mobiliang Stars most of them were producers. Yes. Aini aingi mari moko-ini ma andu acio media yake ri imwe. Yes. O imwe tu na yake aragia githwari na githungu but early in the morning harehagwo tabarira ya Gikuyu. Yes. Ni Wanjikwa Kariukia kiri kou Joku Andega wa PM Squared. Yes. Nio makihuragira andu nyimbo kiroko koguo slot nyingi ni cia kocio to na producer. You as an independent individual musician ndungihotire ko penetrate. Yes. Riu ri Nego ndoririkana ni nderite mami ngiuma mucii ati ndigacoka danger tona kene akuonetie nganga mbute na mami ni mutumia wa kire weka muno cause she pushed me to deliver and I salute her up to this date tondu gukorwe tough with me neko tumire kiria kiari thiini wakwa kiume na nindikitie kumenya thutha uyu gutire relationship njega kata ndagitari na mutumia orohoka mangigia relationship mutumia ucio ndangiciara either ni akuraga mwana kana akue kana eri makue nikio ndagitari wa muciarithania akoragwo eraf akakuhura he agikuraga push it's not relationship no small mercy so when onanire ona ngihujia aggressively I am pushing someone to push amen na dine na other I may rude ironical or whatever but I'm pushing someone to deliver something so mami nionaga this child among many and odo na hani ngiro ne ngoma hana guthaya na confusion yani ne ndahana tamba mami amna keda tikia riri kire ingi kana kurima na ni ndirona kurima ni ndireona ndikundu kunene na ne ndara ihetwa messages I remember hede mugiuma skuru de kindu standard 5 gito giona handu hari githomo ngeingira ndina mabuku muthuri mwakinjira mwanake ajirie kurira agicoka harira muno akinjita akinjira weri ndona andu marahite taruru na wewe na ruthanju kirithia ngirigwo nete aranjira ngitwa guthia kinjita akinjene ndona marori matwikanitie weru-ini na haria moka niwe ora matahirira mai ngimurugu ni kuga atia akinjira miaka 7 yathirari ni ukahurutwo ni ruhuho ruhuho ru no akorwo runene muno rungiga kuguithia maundu ma matikahinga no ngikastahimiri makahinga na muthuri mukuru ngimuri meka 7 kuma riu ndare 7 ajokeirie mwaka muhenga-ini ta miaka 2 na miaka 2 ta muthenya umwe weterera uguo wothe anjirire niguo ndaguthomera I have passed through thin and thick riu haha mama Julia ri ni anjia kuigua nigetha aigue uhunjia wakwa ri njikaritwo guo-ini ndona ng'una na nda produce uhunjia ndona kuguna ndona ng'una
na riu no ndirahunjia kuhunjia no ndiratindika no gutire atia riu tiko kuko horo wa muhothi gutire anything. Number 2 age ire ndinayo ri most people are not understanding me. Yes. Na one thing I tell you na we ni uri thina ucio na nduhui ngukwira riu umuthi thini wa psychology ni kure metagwo early bloomers na late bloomers. Early bloomers ri makoma mari andu young no kiongo kiao ki miaka 10 mbere kugu no ure mundu gucera ni rika riaku we even today you look uti mundu arikare kumucera nake nikona hota ginya kuni win todo miaka ya ndera cera na bias gogi era miaka imagine you are not a bloomer. Wow. Na ni mari ugwati muno no tonyu mutino-ini no expose okora-ini no wikore we muito no ukore we mutegi tondu ni ukugucio ni andu mbere uthi kuri ari exposure no anyita uyu ni danger ya ureri-ini urorage nginya ciana ciakwa nawe mwiroreri na muthikiriria agikorwo ni ari bruma be watchful ni kuri mari korwo ni ari bruma ni anene hamwiri ahana miaka 25 no age ni 15 ni matonyaka nginya sexy tene muno no anyita ni ma kwa maundu ine maingi tene na ni kuri late bloomers andu maceragirwo ukona na mundu ameka thate no resigete itheruka ecire ta mwana ona mwiri na wanagire kumukana nduratwarana na age now ni ndari ari bloomer kugu ni biashara kana rikara hakiri ndari tatha and I have seen it with that my son ucio murata go footballer andu ara cerete now yesterday tiacera kana ndo university now undu uyu ni utumaga twike sharp so many people will not understand you ugu dekira thuti andu menyaga ni mwana kei kana muthuri ndaruga makwaria makauga mwana ucio ndakogirwo guka kwaria ndeto ta icio ni aria maundu matari marika yake riu ndaigata ko makanitha noguo ni aconora thuri ni araria maundu matari ma refo na ndindo ndugugete ni kwaragia ndeto ire ndutanaga cia relationship ciake so gihana mundu rathie riu ni torete ka we mwene. Number 3 hindi itu gutiari ahujia ta ithuĩ muthi ni twiraga arutwo wanjia kuigua wina mauigui mwiri-ini waku ri ni kuga no wanjia gukinya age ya kugimara ajia kumenyerera arume ajia kumenyerera atumia you can mother or father ithuĩ tutiraga uguo ithuĩ twiragwo wako no waigua mwiri waku kibehave undu toke hapa mbere hiyo ni pepo hangaika toka vinyoringia toka vyenye uliamka usiku lala aidu aige hindi itu matiokaga undu na no igua uga nikio raigua President Ruto akirwa na TikTok ciana icio ithukite tondu riu ri gutire matha ati ciana ati ari miario mutikarie mageca ati ciana ikome gutire horo ucio kirira ni straight niguo riu ithuĩ twahurirwo ni yuthi mweragwo mwe moko mundu uraigua ndu ta ucio mukahonokithio ringi mundu uraigua erathera wake mwiri ukarutwa hosh feelings na we thukuru ni wakinyia miaka mina kwaja tika togo muhunjio umwe okire thukuru handu twari agithomi iged challenge airetu ta magana meri makiumira na ni thukuru wa iretu akiuga ma feelings macio mao na meririria mau amaikeiri maritari gituri riu kiuria ne gike thutha miaka na muruti ukorwa kihika meririria maya mucunjio yo akaruta ngathiku aikurukitiri mariria amarute amugirire utumia wake ane mameririe nyondo othe no Biblia ni oyo Biblia ni very explicit kana mundu akithoma uria akienda na gwitwe ta kumita kwa Ngai kiroko yukaga twina dina kairi tukamaitu na ni hindi karaumia nyondo ngakera ati akajia gucokothu igue uria JJ uria JJ mwari 11 na ni Jumatatu so riu ni ndari mutindike ndina andu matarani understand kanitha citu ni cia guoda ihu kuono mwoketera mwiritu ni ngoma kanitha mwena wa rume na wa itumia ti umwe imagine kinya mirango ya wandu na wadada tio mugihutania guo gukaniriro maniriro tigwo ni ndajiria go crash now na ndajiria kurega na ngija kuka this is not godly this is not the way to go ukihurwo ni ndakura dana hurwo ni maita matatu huritwo na thanju ni rimwe huritwo na mahiga let me tell you ni nginya bara ya mwiri ni tuhuritwo handu hetagwo njatha-ini twina mishara bara na ngorio ni ukaingira gukuringira ni kurusedi nyuma oni akanda kiuga ati ndamihurira cwikirira ngari gitirifo kiu ukahurwo ni arume 8 nginya ugakinya handu kama thaitha athuri mutikanguthe ringi na nduri kindu rorio ni ukahuje gukuringi ni ukwera area eno to no ingira territory cia dinina itura rather than the gatekeepers we penetrated by force if you are calling me bishop today etikogwira afana I earned it by pain ni huritwo nginya mwiri ni ne higiritwo tigo ni thero gatinda ni kuhujia tu garekererio hwaini ana muhujia wanyitithia ati ndahujia area yake bishop tondu ni ndiraigua uria tuthiete ri ni wagwa
Ugucoka kiugo-ini riu no ndirenda guka hau ya ndatigira ni ndagwa ugwika atia wi mugu before gweri gukemba before gweri ni hoka mundu witagwo Nyengese Nyengese yo haga makuota ndamuona ake ohagitwe mutumia koha mathutha manyondo na ari mundu ari muturiku fani no ari wana muingi ni obagirirwo ni andu agaikirio maciringi Nyengese was a friend of artists especially amau hari hau kabere githingithia agacungwa itho esta kigia ni okaga kuri group iyo na ni ndamuonaga no tutiaine wega Nyengese ri hindu ni ndirathinikana guku kabete na kuhuhiriria kanitha ndiro ri hana Nyengese agwa na ngari akua ahunjia ri othe marega matingimuthikana mwaganu matingithika mundu mwaganu mundu gwitoka cungwa ri ucio gacungwa agithingithia ri na muini wetagwo Lincoln Kariuki makioya matatu cio ani 18 Lincoln uyu umwe makengora handu ndaikaiga kawero-ini hau uraigwa Biblia kiuga ndanatindira ndimuhutu muno ndaikarire ihiga na ndurakua njetereire cibu nigetha ahekea ahitukirie kea ijake kanitha magoriro handu kamwena-ini ni maretha gutia kirithimu makinjira riu Nyengese ni arakuire na andu othe ni maregete kumuthika no imwikire mitheo tu geta pastor ngena ngumugweta ni murata wakwa etagwo Gieri ngimwira Gieri ntuturathike mundu uyu akinjira sawa rucine ndagerera hake ri hindio twari na tari tori he ngoma ya thina ni uri ngoma to ithanduku riria ndakua mabuku na rio ni tari ya mwiri it's like a coffin tari hakeiba na ni rio nguita mabuku atiro muthe ndokona ka laptop tu haha ini auguo tu na karatathi gaka yani korwo ni tene wala ndokora igana ria mwiri ngigutumite anake moe mwiri ndokora yani ya mabuku I don't know what was wrong kugoroka ni thina ni uri kirogererio ngai ni atukumire thina ngai ngigara ngende na githanduku riakwa ngimura tutigithie kinjira roho ni arega te ngai amwari irio tukamuonia twathi ni tukogwa na ngari me I was determined to serve duga bana you know I have always been independent but wa mashire jitaga IT independent thinker ni direnda kwira andu the truth that I know I want the freedom that I have even in faith even unduire wa ugikuyu ni ndire ngombo ya unduire kana ya witikio I cut across my faith and my relationship with anything koguo ni ndungijira ngeyurage ni kuhonoka ndungijihingithia makiria mahari hinya wako ngihota ona ruwe withi kumbatithia no nginya menye uriku ndungijikia ini hau ati ukua kira ati ni gubatithio no tare meri ati rando anything I do wajira ni polisi yake ama nenda kumenya ni yake wajira ngamburi rasi no ngaha ni ngwenda kumenya why otherwise sio ni tigogona rothe jukaga amen now I must be very careful and that's what I mentally na nikio hau na nikio ndira mentally methutha wakwa tiga gutweka yesa na nikio tutagaca kahora andu priest you never hear anybody died there no mundu hindere kera kinye kanitha na ndungigikwira kuo no ngorio itari kuo mutungatiri ni arega yarerio ni ngai ni ndaumira handu hetagwo riri ndingirika hetagwo ataka stage kau no kingero hega stage kau rukovi nginyita mpara ngigithie ni mahetu kari tutagwo tukurwe tungothi ndi ngothi-ini na ithanduku riakwa na ni gwikunja ngicukira gikuyu ngioye ngi ngicukira ndagureti ngioye ngi ngithie wa ithaka na hau thutha handu he mbirira between wahituka ithaka hanini cannot remember heritwa ngamu ritagwo ritani na kindu he handu he kaburi gakanju ngikora aini no menya ni ndire popular not popular in music industry tondu ruboro ko rutia hitire no ndio na muini igue we urathakira ruboro tira hiti tiga kwa mbere ona kwanja ndiro ndo hana na hindi yo ri ni ndakorwo ndanoga ndakurite horo guthima skundi mama tatu na atia riu ni ndakorwo ndaboeka na ndahana riu ndenda guconcept na kanitha mundu witu ndakorire aini nginya ngi utangiageithirie na moko ngikora gaceru wa maitu no we gaceru ro inite mundu wakwa mariro no agwito nyandaro ngikora ina nyandaro ngikora riu Julia Rusi niho ndamukuhiriirie ria mbere ngikora Mirika Muthoni ngikora Nyambere ngikora riu ngikora David Karanja ngikora Karikua kia Rutara ngikora riu macerebu maria hiti wainaina wa Kiandege Timo na Mburu Kamaru Rika Evoyo acio riu aria riu ona ndakeinainaga gimageithana matiatina ni nani riu ona ni ndikiri uru riu jasi nyenje yagera mbere yao nikikiu
Na githandũkũ gĩakwa ngĩthinge igari haria githandũkũ nĩ merĩ o mũkuina gĩaku kĩa mabuku ndaruta mabuku rĩ gũtiarĩ kinya metha Bible ciakwa na ibuku rĩa mitha ndaigire githandũkũ igũrũ rĩa nyengece rĩu rĩrĩa rĩakwa rĩkĩgucagucio na hau nĩ ya mĩcara rĩu gospel rĩa tokoretwo tuoka kinyua thimũ rĩu acio tũramenyamenyana o kire guothe hesa rĩu group-inĩ ĩrĩa ya mahiti ndakĩoire mũbuto mũtwe ndakĩoretwo agũtha wega biũ rĩu niĩ rĩ gũikinya nĩ hĩndĩ ya kũhunjia gũtirĩ na mĩtaratara gũtikĩrĩ kanitha no kũrũkũrirwo mũhunjia rĩu mbica cia hũrwo mĩario the first time KBC yarĩ kũu tondũ nyengece kĩrĩ nĩo ikaine biũ rĩu KBC nĩ rakaba mathiko hau nĩho niĩ ngokĩra TV-inĩ rĩa mbere news-inĩ kwanja ngwĩre na Ngai to nĩ andeithagia ngĩhũra injiri andũ arĩa othe makĩkira na nĩ ndirikanaga ndaragia ũhoro wa igai ũtonga wanyu matu-inĩ kũrĩa gũtangĩkinya memenyi kana kũrĩa indo itabuthaga kana I tell you gũgĩkirwo ki hinya wa Ngai ũgĩikũrũka magĩkira kĩgia andorete ũguo rĩ akĩra anjuria rũciũ na agacerwa atĩrĩrĩ mwanake ũyũ korwo no emenye gĩkĩ nĩ gĩtonga ici nĩ mbia theri koguo araria kono amenye mau arauga nĩ maũndũ marĩkũ makĩnjĩkĩrwo nĩ wa mĩaka igana nĩ wao aumire kũ DK makĩnjĩ kuga nĩ manyonaga ribarori na wa maingĩ makoragwo na jeni atũmagwo nĩ Queen Jeni rĩu gũgĩtuĩka Jeni nĩ anjũĩ no Jeni ndarĩ mathiko wanja arĩ kuo rĩndĩ wanja reke ngwĩre kĩgia kĩgũrũka kiuga bana mwanake ici nĩ mbeca unamtaka ũyũ nĩ ngũmwenda akĩra eba njethera mwanake ũyũ rũcinĩ rĩ guardian angel rũcinĩ ndiathire taũni rĩu nĩ twamũthika Saturday Sunday ngĩgĩtinda kanitha Monday ndiathire taũni mũthenya wa Tuesday rĩ ngĩkora marũa kĩgia neanĩte ndĩkĩte kwanja na Gĩkũyũ kũrĩ JJ nĩ ngwenda gũkuona wĩrutĩre ũka wabici gwakwa Ngai akũrathime ukirigwo ũyũ no wa ndanyitire ũguo ngiuga nonsense ucio ngirigwo rĩu ucio nĩ mũitũ ti kĩgia ndamenyire nĩ no ndinĩkĩtũngĩrana erevo ĩrĩa rĩ Kai ndigĩte agĩtũma my brother mũthenya wa gatatũ ndiathire agĩtũma Eva Maina ngĩũria Eva Maina mũthuri ũcio nĩkĩ aranjethera akiuga arauga atĩrĩrĩ we ũguo araririe rĩ ũngĩnyitwo nĩ mũndũ ũingĩrio studio ucokere mĩario ĩyo kana ĩkuhanĩrĩirie nayo to the nearest 10 we na thĩna nĩ maumano ngĩmoria tiga ngĩmona hunjĩtie mbere ĩno mĩaka 10 na nginya shati yendie ndekĩra yumanĩte na kĩhunjio mũgaka niĩ ndanahunjia kũndũ ngaumagĩrio kanitha mũgima ngeciria nĩ marĩ ne fair in between tũgakinya stage kwanja andũ aya ahonokia maragia kĩndũ kĩa Ngai ametaga Ngai ũtwarwo nĩ Ngai don't joke around. Be careful. Ngai agũtoria amen erathimo acio Ngai ita Ngai ti kũhonokithia nginya rĩtwa Ngai andũ cio manjĩ twarwo nĩ Ngai na matigo kũhebea na 10 na hunjĩtie kwa thikũ mũgwanja ukirigwo nĩ kĩaranjĩra tire mwehũrĩtũ tire motindĩire tondũ matatũ yo harĩa rĩmenyera ndirĩ mbia ũkĩamba toguo na girigiri na nĩ ndirikanaga ngari yo etagwo arĩ akaraũ kĩndiga kũgweta nĩ mũciĩ na girigiri ũkĩamba toguo ti kũigwo kapteni no tũkinya kapteni ũtanakinya harĩa etagwo ũtakinya karũnga between karũnga na haha jeshi hau hega thaka we harĩa wahĩtũka Pembro no hĩtũka Pembro hau rũgongo harĩa nduma-inĩ ũkĩhuta-hutio kũhutio hanini tu reke tũrũgie itha ndũgathiĩ handũ Ngai rĩu wetwo nĩ kĩgia niĩ makire nyitĩrĩra hau ha kĩgia ndũgathiĩ handũ tondũ mwanake ũyũ no nginya ũtĩye maguta arathoma twĩrĩ mathaa thita nũ ũrathikĩrĩria news reke tũigue Njorua mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ intelligence hamwe na character nĩcio kĩhumo gĩa gĩthomo kĩgacĩru gũkũ NIBS uri na mweke guthoma kothi ta Business Administration and Management, Supply Chain Management, Certified Public Accounts na neo CPA, ona kana ATD na neo Accounting Technician Diploma, ona kana Fashion and Interior Design.
we murutwo uri na mweke kujoin NIBS Technical College. College itikite muno ni employers ni tondu graduates aitu ni methuranire. September intake ni ravie na mbere. Tucerere Thika Road Campus, Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, 3rd floor, kana Ogata Rugai Campus. Na no utuhurire thimu 0721 107 701 kana 0722 547 746. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ tũkwenda gũtuĩria gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire akue na nĩ tũkũrutithania na honge cia thirikari. Forget about our petty party differences. At the end of the day, when there is a ravaging drought, it hits all of us. I want to urge us to be fiercely and viciously patriotic. A just multilateral development finance architecture to liberate our economies. Oma, weigiririku no shaba. Atongoria marenda thirikari etigirire ni ahingia ciraniro iria iguithanĩirio kĩgomano-inĩ kĩa ũcenjia wa rĩera. Maabitha a ciana kũruta mũkana kũrĩ arĩa maratuithania macira ma ũnyitani wa kĩahinya nja ya igoti. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Maũndũ marĩa marakinyanĩirio thĩinĩ wa kĩgomano kĩgiĩ ũcenjia wa rĩera gũkũ Nairobi nĩ mabatiĩ gũkinyanĩrio angĩkorwo bũrũri wa Kenya nĩ ũkwenda gũtacũkia makinya ma bata. Ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi augĩte mĩario ĩgiĩ ũcenjia wa rĩera ĩbatiĩ kũrutithio wĩra nĩguo kũmatha kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri wa Kenya. Pledges into actual outcomes. And you see, if you are a micro business, you read in one of the items there, the way small businesses have reduced credit that they would ordinarily give to their clients, because times are quite harsh for them. So if you are a Kenyan micro business, you probably are wondering what all this is about. It's not translating to your own outcome. Tutige na icio wiathi wa rũhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ no nginyagia ũgitĩrwo na njĩra ĩgwete. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũramati wa rũhonge rwa ũcirithania Macharia Njerũ augĩte ũndũ ũcio nĩ ũkũgacĩrithia rũhonge rũu kũruta wĩra waruo kũringana na gatiba ya bũrũri. Njerũ nĩ oretie honge iria ingĩ kũnyitanĩra na rũhonge rwa ũcirithania gũkinyanĩria mũbango ũcio. Na mũthia arĩa makoretwo magĩtuithania macira megiĩ ũnyitani wa kĩahinya nja ya igoti nĩ marutĩirwo mũkana wa kuonanwo nao kũringana na watho. Maabitha a rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra ciana matũũra-inĩ kana maabitha wa kũrũgamĩrĩra ciana matũũra-inĩ Michael na Njira augĩte mũtugo ũcio nĩ ũracangĩra kuongerereka gwa ciĩko icio nĩ amu arĩa maratabania ngero icio matiretigira ũrũrũ wa watho. Baadhi ya mambo ambayo yanakandamiza jamii hasa watoto, na vile umesema ya kwamba kangaroo court, utamaduni kitu ambacho kina nguvu kwa watu. Wengine wanaogopa ya kwamba jamii itawaona namna gani, jamii itawachukulia namna gani, ama jamii itawapeleka wapi, na wanashindwa kupiga ripoti. Lakini yule ambaye katika moyo wake ana nia ya kusaidia mtoto atapiga ripoti, lakini changamoto. Mohoro mangĩ kũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja. Njĩtagwo Dan Wainaina. Oma woigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Thank you so much. Tutingĩenda gũkorwo tũgĩte rugano rwitũ, tũtirenda kũra, tũnyitĩrĩire hau nĩ gũcanjamũka, tũracanjamũka. We ũratwĩrorera mũrĩ aingĩ mũno live, we ũratũthikĩrĩria mũrĩ aingĩ mũno. Nĩ ngatho twĩna the goat himself, rugano rwega, Njorua ya kothi. Nĩgetha we ũkuĩte ngoro, teka mũhĩndo kau gaikia irima rĩa kĩoro, gaikia rũĩ na nĩnjũĩ maũndũ nĩ magũkorwo me mega. Na niĩ njĩtagwo Baby Talk, Getwo Generali Gakũgĩ kana Mũgaka. My Bishop. Yes.
kwena gacira kaumira kora tweka ni ura paralyzed by partisan talk tondu mheshimiwa Icung'wa ndarehera kamembe-ini na abati gukorwo makiaria na Karozo maiguane. Kimani Icung'wa yes koguo utware karugano nigetha mathie marie by partisan talk mena na Beatrice Wadai. Mheshimiwa Icung'wa ni murata wakwa muno but ni ageragia kunjurira by all means. Rude arakwenda riu by fire by force. Ndiramenya kana ni rugano ruru rutumaga ajurire riu kana ndaroi better the other part of me riu niamenya mheshimiwa si mtu mbaya ni yule mtu araiga atiriri Bishop no agerie rugano ruru ruthire. He has paralyzed by partisan talk and have been delegated by the nation including the president. Torire twina capacity no ni avoidaga ni ikare hau riu abatigare na bilateral ikare hau mheshimiwa Icung'wa na usinitupe bwana. Milton Keys magothikiriria muno Ajuma na Hana mundu gwitwo Dennis Itumbi mundu gwitwo Ngugi Isaac othe akinyita othe aria othe maratuthikiriria agu agoni Itumbi riu kwanza riu Dennis Itumbi ni Itumbi ria mwanya muno ria ihinyirwo na ritikwe ritirakua riu na ria ihinyo ni ria ona renda rugano ruru rwa haria twathoma Korintho. I salute that man. I love that. Andu acio ni abata ni ndacokia ngatho nio othe ona heshimwa acio matuthikiriirie ni matunyitakira mwena ucio ona he mwanake ukwendete muno witagwo your son ekuria UK your son Alvin Alvo the footballer the Mbappe is tuned, I tell you. Thank you. Ona Uhuru Market ri uguo othe kuratuika gathikiriirio muno. Thank you. Yes. We give thanks to God. Ni gatho gucira ni ikaro kiraga kitumi kia goat to korwo mareciria njeta thenge greatest of all times. Greatest of all times. Greatest na ena toturumo nikanyitithanie G.O.A.T greatest of all times. And indeed you are powerful. Ngoro ni urarogamia miario araira gatirisha kare rasha ukarogamia Uhuru Muigai Kenyatta gwake kwanza gwake na muthuri wetagwo engineer Mwaura chairman wa KRA araiga mitambo-ini. We give all the glory to God. God is good. Riu haha ri niguo kihonoko kiria twari nakio ni kiu kia Ngai. By the way, to tell you the truth, Njorua Kariuki na Jenga na gatitume mitambo-ini ginya kuganira uhoro. We are so the more you become we now we take your fanatical, the more you become poor. Toriu ndarega guthi kwa kigia toti mahonoku ana mwenye wadashi na ni haha ri the more you become deep na kuria ndari yuthi ginya ne tokona guku bahati ri na kuna ndora ri twaragia ginya na thiomi ginya mukiuga ni rohoro ti kwa heri aca ngai akuribaine riba buko nintari mugathi ucio wina gukura t-shirt yo ino ni thaka ikoro wina kaita njega ni raribu sara tabo ngai iyo kumera riba bura ateri babu kwa muriba ino gema jini kino igira matatu makora ngai akuriba ike na nduna heofia ni ukuri babu na matatu yene rasha ni kuri babu ko ni ukuhoro ukuhutio ukuhutio muno kwanza uraigira triple S wa pakini ya gukuita ngai thina ona ngai akuriba ine ngwiciria ona mukiunjagia uguo ri na ngamonyua bangi asa ni gwitikia haria mundu umirira thina ukoragwo hana taho it has no gwenderaria it has taken ithu and of Pentecostal goro kugura freedom weo ati dirari ha gojete thithi tutahujie tuhujege kanitha na duramaka na makarira when need to be but there was a time ijauma ha njogamio kanitha but we are beyond those foolishness. Beyond. The Bible is not dull. Bible is exciting. God is not a slave. Yeah, God is not a slave. Ohoro wa Ngai we shamana ndogiro kwitikio ni mundu umunine umuthini umuharie uragirwo shakahora. No, that's not God. Na ohoro wa Ngai logo no amuratha. Ohoro wa Ngai tiwa gutumokiriria andu tugeithanagia ndwaragiria andu tuthia andu hena andu ingi. God is what? Social being. He's a social being. Ngai ne easy.
te imagine matuini atikaraga na thuri 24 na imagine ni na kuri araika mithemba yothe kirubia seravi na kwinya inya imwe ito ni kieka nacio inya munya tu yana grade wa Sir James ngoko inya in whole of the county Nairobi ngoko inya tu no mukira ito ithatu araga rikobora irio gwa gathara kero ititumuragwo no nginya kurega kunia ndiramuragia ura misuse gathara niki wa prishama tutumuriro gakonia ngoko ithatu ni manyitana na mutumia Sir James makaguranira makagayana yeah riu nake ngai nya muinya wow imagine God is so social yes no ni gukora mundu ahonokire aki profile wandu na Biblia ni rauga ni mukegwatira thamaki wa aria mendumaini ukauruta ku kugu nikio ni ndari producer wa makoha odekinyuka kuota kaisa wa kaisari otoyo babura ojuang producer wa Queen dutete besha kuri andu matari au thamaki uyu social capital andu matanagirira tia ngai ni ngai but they were not professing these akaraikwa hindio awaithaka wajenia hindio they were known in any not church people na makake profile tade ngoma weto nekigie ndi uguthie ndiathire ndikirwa ribaina Raiba karabusa kegi are wagojiri ni agithike tono ni atwendete na ni tutinukaga tene by the way ni ndiendete maundu macio ndeke tumathio metondo thiomi-ini cia ngai na kwega kwaria na ndimi but don't be a fanatic ati nginya matatu-ini waingira matatu uragithenia rabasota ati urorie kurihia githura-ini kiu kagwa riba kunte githu riba ka tumurarihia te githura-ini wero ni bestoka bura kadomzi ati mzigo wina murigo bora nyamo bukaya gai avana aiwezekani ugukire ruga ya wira wathira ni uguo ona muthigari takiragia gwake tu unatoka wapi ulikuwa wapi hebu ni utainuka leta chai te imagine we muthigari ugetie chai uguo gwaku leta chai araga na hiyo chakula weka moto ruga ya station atekana nginya president atagie mutumia wake my friend kuna chai my friend ekana komanda wa Jesse ugorokesha tigagira kore KCC komanda wa parade wa kinya nyumba na ni urire murenda guthira mambo kamera haro pia kwa siatara osake haichore wesi kwa hiyo Rusine siana nego kira jeri mwethambe utongoria chaga mothia thuku hiyo mambo pereka kwa Jesse parade ira wiruga ya ona ni ugu dira greatest of all time ona ni ugu dira jeri tigo jarage gehana gya ruga yawe yes itukira thima mugatera thima mugati oyo yes na heruga ya mutumia utukuri anyitirwo ni oire mugate akiwenyura akiuga atiri riu ndigicoka thi haria njurie matatu theka murarehia ati ati ndirani ta mutungatiri tere bisafu adirikania muhunjia ũngĩ wa gwitũ araga reke turute maandĩko akauga nake Jehova agĩkĩra Anania atĩrĩ Ita jirikite mukawa gakiogua ukauga ndabadani maraha yauga nenengerwo mutu wa kabagara namwa mrapishori yo tiruga yako yes rodeka na kweruga ya wendo especially when you come to the language of love there is no volume yes that's cool hado ngikira mundu nguleta wewe kupenda wewe ai wale kama wararuta rabosa nakwambia ngikira mundu you just calm down and yes hado heruga imagine mundu tukana tawasejia maitho kahoya maitho makanyiha eni koigora maitho ha tabirigori yes no hikini meheto atiro meheto ate ndele kwendaga nangana na murwaru nini arakwa iyo na imuthi yo ne amakanga tora oruga hayo kiyuria matatu ne toyuragia oguo ngathika turathie we no riu ningi anyway watu anajifa people are funny oh yes now weto nekigie ndogothie ndacokire ngithi after we mundu wa ngari ndathie ni wathie ngira wabici kwa kare ka wabici gatambaga oguo na tukathi ukairiria ngimukora ntwamwitigirite nducurime ningi beca mundu nacio netigiragwo for nothing ma akijira JJ akijira ibetagwo JJ niki tondu kwari JJ ungi wari mwetagwo muoni muoni JJ muoni yes kare wanyu ngimwira cha
kwari JJ Kamotho na kwari JJ Yokocha tukoretwo turiana ngikimwira ore njitagwo mukoretwo muria JJ ni ana tu okay kamogo watu wahonokire ukire ndurika mukoretwo murigana ana JJ Kamotho JJ Yokocha JJ Mwoni JJ Gitahi we are just for any other one we don't know them should be vetted yes now ngimutariria meaning akijira nire ndakuigwiro githikanya ngese na niye maundu maria waririe ni njiguite ahunjia no ndire ndaigua and you are young man yes ni guthomera ngimuria tondu igwirite kija wewe muhunjia na we mutarani na no wanjirire no utari andu kimura he na riu ri ni ndenda guthondeka mbeca ngimuria hau kija guthi studio wathi studio guku gwakwa ni ngugwethera andu akuga imeni andu agugu charge Guy. No ugo wahunjirie mathikori ufocus crowd yo na andu aria ngukuhe ni megukucharge na kuga amen na correspond uhunjie ithaa rimwe nguonie mbeca tukiingira studio gita muhiko Elija Mira mutumia muhiko Njoro magikirwo kuga amen for the first time kuna mundu gite amen akariho hau ndaje kuna ni ndaje gutuika mbeca nginya andu ni maria ni undu wakwa no ni ndiramenya kurihia wira hindu ni mbere ya kugwa ni mbere ya kugwa mbere ya kugwa kigia ri ni ajira atiriri mbeca iria renda kuhe ngimura ndikwenda bia icio riu tondu ni tarenda kukinjuraga hindi ukujira nege 70 bana ni no ndingihota ndio ringi kana bia icio ngimwira akijira gukuhe thate icio ngigire kahora ndathire ngigura TV na nguo na cia hindi yo mwikiri ciendegio 40 ndagure TV yakara na nguo kone tare una nikirona kienderia andu mugunda JJ Iradi Macha nigetha tondu riu thaa ici kunde ndagirio 40 mwiki ni kindo milioni 15 kana almost 20 ndwari na hakiri cia kugura mugunda hindi yo mundu AG ariga ku mugunda ni wake na twenda gwa guthiko ngina gicagi gwitu ona ingikuo guthiko kwa mami gaga hakiri ate mami ti muthomu no we ni ari mugunda ni ndi Nairobi ndi exposure na ndi hakwa jetereire o still utwaro Nyandarua na tukwame tondu ni Nyandarua bara uria tukoragwo tujengetwo we ni turetikie ritari rutiri athingi although ndire very sure I'm not very sure madirisha we are yet to see but anyway na mwako ngiomwe na ketumarore ama hakwa ndire sure Nyandarua ni kuri murogi ni kuri I'm not very sure but anyway let's wait nduri na hakiri cia gwiciria ugure handu agora TV ndagora TV na nguo anake na ire tu ni maraigua Ngai maigue turametera migunda mundu kuga thaa ici ni kuu ni kunene ndingikata kuu mwiki tweranire na Mira ni githaka ngiribotero aruta ciake kigura thuti tanyanya na mariu kwa hata hece ha iguru ndio kada bogomani akoretwo ka Kenya riu thuthe tugathie highways togurukitio ni kada ina ga idemoni riu ri Kai Tida ireko inde kada bogoman inde moni intapna inde kirumaga kiara ikinizana inde mifuto ya dhaia githinge murata 18 na TV ndebajiraga toto ici mbiru ukari harucio na tugakorwo ngirinya de haku mwande reke ngoyo ndathie horo cio hana tawathirirekera mbeca ciothe cia wanake ciathira ngithie ngiguraga kari karenderite mami ni ngacoka ndi thiini ini wakiambite kuhinyirwo rethi I thank God miaka 10 na ndiakinyire gwitu mami ndanyonire no kaka Nairobi ngora nderwo ni aranjetha ngehitha Ngai wa matu after 8 years kigia kin produce cassette ya keri akihe mbeca ngenjire guciria kindu kia mbere handu ha guciria kia ngithi ngari I bought a car. Ucio riu ni wena kenge muratwara hapa kwa hapa. Kenge ikiandikwa guku kenge urire ga Subaru. Kangiriga. Uguo ucerebu ni uri thina. Ucerebu. Riu ndia kienja kumenyeka. Cassette iria ri ithe wa Western aratwara KBC kathako kiroko. Kugu haka hujota ndaike ithano gakarengo.